Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Njĩtũkano nene gatagatĩ ka Raila na Ruto. Ĩno njĩtũkano nĩ ĩrambĩrĩirie kuonekana kũrĩ Ethiopia ona mataumĩte. Nĩkĩ? Ũngĩrora video Ruto araragia mũthenya wa ira akiuga atĩ Raila nĩ ararĩ the best candidate. Ũngĩroria mothiũ mao matirarĩ makenu. Njĩtũkano ĩno ĩgũka Raila acoka bũrũri-inĩ wa Kenya na aruna kana supporters a Raila nĩ mambĩtie kũng'ethera Ruto na njĩra nene mũno. I've told you time and again, Ruto was the cause ya Raila kwa kuoya gĩtĩ kĩa AU. Njĩtũkano ĩno ĩgũka yakane mũno kũrĩa mbunge. Raila ti mũkĩgu na Raila as we speak mĩbango yake nĩ gũka aria ũrĩa andũ marenda kũigua. Akenya thaa ici nĩ arakaru. Egũka aria ũrĩa andũ marenda kũigua ĩgetha ahote gwĩfix thĩinĩ wa politics cia Kenya. Egũka arie ũrĩa andũ marenda kũigua, ambie gũkũmithia thirikari, ambie kũruta Ruto mahĩtia, ambie kuga maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ ũru, ĩgetha fix thĩinĩ wa politics kana active politics cia Kenya, tondũ bado aliona interest ciake mwaka-inĩ wa 2027. Remember, Raila ena block iria atawalaga. Ndangĩrekereria block icio oro ũguo cithi kwĩ mũndũ oro ũguo. Ũngĩrora andũ ake na aruna ake hakuhĩ, after AU nĩ mokĩte makambia kwaria maũndũ maingĩ. In fact, by the way, kaide mwĩre kwĩna narrative ĩrambĩtie gũtambio gũkũ nenda-inĩ, and I want to go nenda mũrehe na narrative ĩyo, makambia kuga Uhuru athire atĩ Uhuru nĩye athire kwĩra president arĩa angĩ a Africa mage gũvotera Raila. Andũ makĩambia kũria ciũria, Uhuru kena hinya gũkĩra Ruto? Narrative ĩrĩa ĩho rĩu thaa ici, narrative ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Amina Mohamed atĩ nĩye atũmĩtwo gũthiĩ kodi campaign Raila Amolo Odinga thĩinĩ wa ithurano cia AU. Rĩu maumĩte he Uhuru, rĩu narrative ĩrĩa mambĩtie kũrehe nĩ ya Amina Mohamed. Remember kũigwo Amina Mohamed ena gĩtĩ kĩa AU. Na nĩtuonire Raila a Wetangula makĩaria against it na makĩhũrana na thirikari ya Uhuru hingo ĩyo, hingo Amina Mohamed endaga kuoya gĩtĩ kĩa AU. Now it was time for Raila aragwa. Nĩkĩo marareha kana narrative kau atĩ Uhuru bara Amina Mohamed, but nĩ kana narrative gatarĩ na kũrĩa karĩ. The fact is, mwena wa Ruto nĩ maingĩrĩtie heho mũno. Now nĩ mambĩtie kuona Ruto is a one-term president. Their game plan has not gone through as they wanted and as they had planned. Gũtwara Raila AU Ruto ĩrarĩ tik na nĩ kandi aramĩthakĩte wega, tondũ nĩyo angĩauha andũ a Nyanza nayo. In fact, mwaka wa 2027 Ruto angĩkana ruta running mate mwena wa Nyanza, na hapo angepiga wengine 10-0. Okay? As we speak, thĩinĩ wa drawing board nĩ amenya mũthenya acoka matikũiguana. Raila agũcoka na demand ciake. Raila thĩinĩ wa ngoro yake nĩ Ruto nĩ yacangĩire kũgwa gwake. So when he comes, no nginya amũgie. Kĩndũ kĩrĩa kwenda kĩa mbere nĩ majority thĩinĩ wa mbunge. Kĩndũ gĩa kerĩ ekwenda gĩtĩ gĩa speaker. Kĩndũ gĩa gatatũ sabotage maũndũ mothe Ruto ekũrehe thĩinĩ wa parliament. You see it, guys. Raila will sabotage maũndũ mothe marĩa Ruto ekũrehe thĩinĩ wa parliament. Oho, ambunge arĩa mathiĩte na Gachagua mekuhana ta moka mwena wa Azimio. Koguo aya magevoti no, aya ambunge angĩ othe muswada warehwo maregana naguo andũ Azimio, aya angĩ na ma support Gachagua makaregana naguo. Gũtirĩ muswada ũkwetũka thĩinĩ wa mbunge
as we speak. Let me tell you, agiko Ruto nä ikåhota ko accommodate Raila, nä ekåhũthĩra mbia nyingĩ mũno kũmũ accommodate, and you will see for yourself. Tiga iria ahũthĩrire na AU, tondũ Koimbũri araugire atĩrĩrĩ 13 billion nĩcio ciatũmĩkire kũrĩa AU gũtwara Raila. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ko accommodate Raila thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ gũ cost Ruto mũno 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 mũno, and by the end of the day Raila will dump Ruto. No nginya ambe athikĩrĩrie andũ ake. Andũ marauga atĩa? Akenya marauga atĩa? Angĩkorwo Akenya mwena kũrũĩra haki cia Akenya, nĩkĩ ajoin mũndũ ũroka kũkandamiza Akenya? No nginya kũingĩra ground ambe athikĩrĩrie andũ ake, mamwĩre unaonaje, twenda aje, mamwĩre fuata njĩra ĩno. And that's how things will be, ladies and gentlemen. And of course, nĩ igũtũgũkinya 2022 after so many years, tũgũcoka 2002 mwaka wa 2027. After so many years, mwaka wa 2027 ũkũhuana mwaka wa 2002 harĩa kura ya Mũgĩkũyũ na Mũjaluo cigathiĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe, masupportĩte candidate ũmwe. To nginya akorwo Gachagua, no akorwo ũngĩ, but akorwo na support ya Gĩkũyũ na Mũjaluo. Nĩ igũtũgũcoka 2002 hingo ĩrĩa Moi atigagĩra Uhuru na andũ makĩnyitana thutha wa Kibaki, magĩikĩria Kibaki na Raila agĩikĩria Kibaki kura na mwena wa Nyanza othe. Na ithurano citathirĩte by the way, by then Uhuru agĩũka agĩconcede. Nĩguo ndamwĩra atĩrĩrĩ, as we speak things will happen. Mũjaluo na Mũgĩkũyũ no makanyitana and Ruto will be left alone. In fact, ona tũkinya mwaka wa 27 Ruto no age kũrũgama nĩ ũndũ wa thoni, no auge mũndũ ũngĩtosha. And you will see it for yourself. Maũndũ nĩ maroka, things are coming. Maũndũ maritũ, maũndũ mangĩ maritũ mũno, things are coming and you will see for yourself. Nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa njĩtũkanio ĩno, because it's a big breakout ĩgũkorwo ĩho gatagatĩ ka Raila na Ruto. Megũkorwo na rũmena rũngĩ rũnene mũno, and you see for yourself. Moni manyu nĩ marĩkũ kuhusiana na story ĩno? Mũrona atĩa? Mũrona gũikara atĩa? Na mũrona maũndũ mekuona atĩa? Gũkũ nĩ Koiki Podcast. Moni manyu marĩkũ? Mũrona atĩa? Thank you, God bless you guys. It is what it is. Ngai matu-inĩ amũrathime. Na niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, mũngĩnyitĩrĩra mwende kũnyitĩrĩra o, no ngamũcokeria ngatho tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtindĩkĩte channel ĩno hatũkinyĩte nĩ inyuĩ na Ngai mũno mũno. So thank you so much for your support. Tũmũ supportĩte na njĩra nene mũno. Thank you, God bless you guys. It is what it is. Thank you, God bless you.